Sasa mwetereire ndimwicirerie uria muguthambia kanitha na uria mukubanga kanitha. Ndiugwa reverend. Nikuga tutireciria. Twakubegete yo ya gugweterera. Ni kwaga gwiciria. Ndireke ndimwire. Na ndimwiraga ngamwira atiriri. Ona gitumi kenyu guteo ni athuri anyu ri. It is the same character. Tondu oguo tareciria guko no guteciria gwaku. Ndiramuria atiriri. Inyu ni murutaga taidi toria ndutaga. Eno amenya ni narutire gitanda kia extra twavete video viki. Ni kumatarite. Ora mama ko. Teke utora mamira. Kiu kira mama girwa ni my son no atiri ni singe no rathire college. Menya takire ni mwira atumia aya. Kuringana na kirikaniro. Mundu ndangikorwa arutaga taidi wega na akarutira ngai yake nyakanitha akathina turathina. Tuona tukaruta tuthina. Guko ni takwa maveni. Nani atekira thina. Wabirira ngai ngwai wa mana ngoro ya mari. Tuthina guko ni. Nani gutwana boya tukaigirirwa anja. Mwathani agocwo. Reverend. Nani kosara asifiwe reverend. Amen, reverend. Mukosara wega. Tuwabo. Na kuria mumire ni kwega. Ni kwega muno. Gutina nai. Tuyamenyerere ni ngai muno muno. Karibu kiti mchungaji. Asante. Ule. Ni mwafaka maundu macio masadu. Ngatugwetererete kinya tubanga. Sini nyinyi tinyu murabanga. Riu nuramenya we niwe munene wetu, niwe munene wa kanitha, we niwe reverend. Riu na dikiri reverend, ndia kuri maundu maria mubataire gukorwo mugika. No no nginya tuthanga indra. Kai tutangika undu tutingi kwa baruku mutungatiri no tunamwire. Kuri kindu kiniumizaga rohoni yakota mutungatiri. Kama reverend. Nyinyi kaundu kau mutagaga gwiciria wega ri. Ni uru muno. Sasa mwetereire ndimwicirerie uria muguthambia kanitha na uria mukubanga kanitha. Ndiugwa reverend. Nikuga tutireciria. Twakubegete yo ya gugweterera. Ni kwaga gwiciria. Ndireke ndimwire. Na ndimwiraga ngamwira atiriri. Ona gitumi kenyu guteo ni athuri anyu ri. It is the same character. Tondu oguo tareciria guko no guteciria gwaku. Mutungatiri kwa guturuma. Asa kurumana ti kurumana. Then kaundu karia kangi kaduraga ngoro yakwa ni atiriri. Mundu mugima ri eguka kuhotha 20 ati na ciringi 10 na ciringi 5. Angorie reverend, angekorwo icio nicio wina cio ungika atia. Tutiganaine. Takira mwenye. Ndireke ndimwire. It is very hard kuikara na thini. Ore kanitha na ora mati honetie mati ehoria na riu they are expected to horia kanitha. Reverend, kithe tutiukaga nigetha tuvoere nigetha tutonge. Riu ri na tuigwe na mutiraruta wira ri isi maoti itafanya kazi. Na tuigwe nugo kia ngai tuvote kuinuka. Tondu mundu akavewa kiugo kia ngai ura kivana wega reverend watu wanainuka. Riu kora twira tena tukaga votwe kiugo tumenye Biblia tuinuke. Ona gukiri maundu maria mubataire gugika. Biblia ona ungigirira uguo na gutiri undu ureka iciuze. Reverend, githe ndirakuretere gitanda kiria navetwe extra kio viki kira mama girwa ni my son na urathire college na nikio kiu ndirakureterwa na ndise mavinga kama maku nireciragia na kuretere kiratanda kiu ni ukivoera ngena itanda cienge igiri kai miracle ciathire kugicite cio ana ani akimbira mbagirire ngure kiratu nukuona kiratu gweterenda kuwa ugo muti aimbira ngure kiratu nironga atika gwikira raba ino mbikagira kiratu kuko riu murenda kuga ati ninda kwira ndathinire kuma vau kiu nikio gitangituma muteithike tondu aikoni rarigire tikire uhandeire ngai ri asa mutungatiri bau riu woka muno nawe ati ndoka muno ni woka muno tondu riri ibao ici oruga ni turetage ibao ici ni cigwikaragio gwikarite mundu aimaga akarega gukanake agakorwo atekindu kibao kiu agatuga kuretere na nura complain na mundu akionera na thina mwingi Ndio ngotiroria asa ya tumiona okanywa ndubia ndio kodi atiriri nginya baba kinya nginya baba kinya kunyitanira nanyu hapana kaeni chini gukwatakire kwa reverend ari amba weterera twigwe amba weterera asa niyo ndiko ruta wira ucio ngiginyania nginyania ngatinda kibarua kibao kire ndona ngamuretera acoke agie nae ni ndu wa kiba ati athini
reka gukora gwitonga kanitha yo ni ndikumienda na nginya na baunde Reverend ngakameria ngendia ngakuretere mbia iyo nganywa nduvia ndongegwanda na ndae undu ndongegwanda nikio ratewa ni muthuri yani riri gwikira wega gwaku wikira kanisa ndaka citu gwikara wega we gwikara kanisa ndaka citu na Angwere kwariria kurumana Reverend ngokeria ndaka terio na wari no wakamuno eterera ni gutethie no kuma muthi ti kanitha tukari tugacerikania ino ni mbia thara riu murorie ni uravana kanitha pastor ni kujekirite kaguo kanini uyu wana ukathoma wana kirikaniro kira kurunga yugite ngucia priest gakinyaga kuria mbi riu wora tutetia atia pastor ungi tuthomera atia ungi twira atia tute akiri gitanda kiu niraretire guku nikio kiratumire tuvitanie na mutindi wakwa gitanda kiu nengera gitanda giakwa ngi nakio nimwene mukugia na kasi Wote kasi. Basi wakorane tukugea na kasi watumia wacha ni wasaidie. Tutokeni kwa hii kanisa tutapata kanisa nyingine. Mimi sioni maana ya kukaa kanisa kama hii. Na hata siwezi kukaa kwa kanisa kama hii. Ndo tutageta hithi na nokora thina mbere na kuthena. Na kirikaniro uma ndungireta kwi ngai wega nyomba ya ngai mbega ogerena ngai asoka kuvera kwana ninarikana ndoe ninarikana kaundu sio shida ni huyu mchungaji nona nyinwa na niunde gwikara kanitha yo ringi nyinwa Kariuki arutire fridge nyomba fridge yagoretwo ni murume akirete agiota TV akirete guna ni murate wa thuri mani tondu itho kire warehera ngai ndubataire gwikara ndio ngitwira ata uraririkana ibao ni kiangora tutibati kuririkana we uraririkana ibao bana ta mutungatiri ni kiate nicio turetage na ibao ni ciana thondeka njuiri thondekaga ugia lipstick na ibao inyuĩ mwenda gutura bau mubinyirire uraino ni ndikwenda ndi ugikira earring na ibao ugikira mini na ibao na iratu ino ni iro ambite ndio mukwiri iratu ino nacio ni irata ni wamure totirathi gucaria kanitha ri na mira we nenda kanitha ina we washirika washirika ai hata cruise nyinyi ni kama cruise coupe leo washirika tayari mara expect makuhe gya kule acio ni mabati kure riu ri wagikara na thini ri ukaumirira niguo mahoeire na ona wake mahoera na matiage kuruta wira ri arathimagira mundu wira uri araruta ngai uragia mbura nayo hande ungikiaga kuhanda ndurikinyuaga ona kiongo egwa nawe tata yuko tutanarikia egwa na wegwere ingi kanitha no we ni wogwithitie taka kanitha no ni wogwithitie mwere acokere babu acokere babu taka ne icio taka ni iria akora wagirite Mombasa na Nigeria athira kibewa reverend na South Africa taka icio ni cio aturaga ti ari Nigeria ri amenyekanaga no wathira kimugethia bishop tenikwatire kunomine reverend akene twa reverend wa thaciegana muthuri niwe karire bishop angimukora mukinu moguo bishop we karire agituika giti ni wora tukanira makaragirwa savasi urecire gutuikarira ogure riu ni twagucama ukemupindua ta savasi nduatora koguo atura koguo abana kigeganyo warandaraia riu kora tunyitira 6 ona atu anga tutena 6 no atunyite maundu ma turatugukire no ri woka muno tugatigana na wira wetu nginyoga tuona to andu I kuogo nyuma right ya andu tugatigana mawira metu wanatue with the duty we right tukatika tumalizane na wewe ino ni kanitha kana ni kio ya biashara no tiba gitukanira kanitha tiga kinyo ona gatukanira tutigana na mawira metu yani no murugamane na mundu muitiririe maguta mathaciegana wangu tungatiri ndwanetikirwo mau no twariri
tutingi ukaba kwaria ndeto iro ratwirite tuke twathiendete fellowship wambire gutunyarara ugitwira nike twatikirwo ni athuri ugitwiraga tuti no ngumbe gacia gwikira ati turutaga ibao na ciringi 10 Tutwethera na magaretaga. riu ri ni watwira tena tugwitite tutethie Acio gukita kuboya irio kana tugukita kuboya ndio ndia gugutethia acio agenda gucaria Nigeria Kule kanitha kani? tutuingure gatwira tungateri Kule kanitha twene kani? twese kanitha teingura wa everyone kanitha tebingura wani ndwambia na to gwa bingurire. ivingura wa ni andu aretereri maguta we wega mako. tigwa na andu acio Mukarute wira. angwe gatwathie teko na kwa Niko ule sene tukwagita wira tugiuka guku. Ni tukwagita wira wa Ngwire. Kana ciana ira ciarumire Elisa. Riu no ongeruma merarewa Wambe wirume. ndarona tutirarewa No mwirumu wewe. wewe bal Elisha kana bal ndarona tutirarewa twi ndio kora wathiete Mombasa ututungikara Mombasa wathiete conference wewenga ya thasiegana Nasigana. president Mundu akoragwo na bishop onge jana bishop makati conference nake no bagothiete omagere waku wewenga ndugatubende wekirete na mbere tuthie na ino ni bia cietu nogacoka twĩringira gĩtwĩra tũbothaga ibao mbere tuthie tũmũire mũtungatĩri ndekagira nguo ũguo mũtungatĩri ekaira nguo enda kusoma na wachungaji wengine na tungatĩria manjũra gwĩkĩra kwa nguo ino kanitha ni kugwayagwa devo Kanitha ti devo ino anate kanitha utanjua si ya watu watatu utanjua ni ya watu hao wote wako huko na wikira nguo sisi sasa ndio wa pillars. mũtungatĩri ekaira nguo wega ne representaga wega mbere ya andu Bishop andu menda wa ngai Wikaraga ta mundu ethoko uri arite tukikaraga ta mundu ethoko atendana na mutumia na atũraga fasting bishop aturaga fasting reverend atũraga fasting mundu arire riu no gũkagĩra nguo ire igũrũ mbere ya arume akarĩte nthĩ ũguo agenjete ongeroria mbaru guku cionekaga nĩ ta ngita arabu ũrĩa magũrũ kũrema akĩrĩana na karasi yake ta nginga cia Sina marinda manyu. sikati ingi amutungatĩri ona karĩtio ũguo angĩonia ciana karoria ciake njuĩrĩ akamba na twana twa Sunday school twana twa Sunday school turona andũ na youth yuthi ũngĩkorwo ũkĩmonia mbica ĩrĩkũ karoria ũrĩa nĩ enjete mwĩci youth ya kanitha ĩno nĩ agwĩrwo karoria ũrĩa enjete njuĩrĩ utanjua ulichokosa nona ũrĩa enjete njuĩrĩ Amjaziona. ũguo nĩguo reverend angate korenje And then did korenjero tũtwĩre you wenjete are not my class. rete gĩtanda gĩakwa kwanza gĩtanda nĩtũgũkua utabeba ũngĩona ũguo nĩ kĩendirue Gitanda gĩa 2 by 2. tegwatĩtebaitu waregire kũrega gĩkĩra tondũ waragĩũkĩraga nĩkĩ mundu agakara nthĩ na imwana ciĩ kanitha-rĩ na imaramũrũria mwĩre rĩu thirire te nĩ mũbinjo thire tiri kwĩ mũndũ wendagia second hand ma-TV ma-fridge makuka indo iria ciothe iretagwa gũkũ atĩ nĩ sadaka ati kuvanda nĩ mbeũ iravandwa utakufa vibaya sana wewe ũngĩthiĩ nabo nĩũgũciona araciendagua ndũgecirie tũtigũ ibao ira wana twakora gĩtanda gĩaku kũu tunabemba na tunabeba. ciringi ithano tukiwachana na na yeye iratũ ciakwa tũtuite no gũtũmenya utakufa vibaya sana wewe ni iratũ kairathire barabara igũkorwo nĩ ciambĩrĩria kuma rĩu ũgacoka ũkagũrĩra mũndũ ũgacoka kamũgũrĩra mũndũ amekanya gĩacoka kũrũma